Thengio kwĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mũini ũcio mwanake wakwa gwĩtwo William Kanyi, ona akorwo hihi ũini-inĩ eĩtaga Ruto, nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ mwanake wakwa, na no ngũcokeria Ngai ngatho tondũ amenyete Ngai nĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na Ngai nĩ egũthiĩ akĩmũrathimagha. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa MTN TV na mũthikĩrĩria oro harĩa hothe ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wĩna gĩkeno kĩingĩ na gĩkeno kĩnene, ũrĩa niĩ ndungata ya Ngai Solomon Kimari wa kanitha wa AHGCC Kayole Junction njũkaga nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩa kũgwatanĩra kiugo kĩa Ngai. Na tũtanagĩthiĩ na mbere na ũndũ o wothe, reke njĩtĩkĩrie my brother akũgeithie. Mwathani arogocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Meshaki Maina wa Njũru, nĩhonokete rũcinĩ rwega na nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri a MTN TV mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Thengio mũno ona niĩ no ndamũgeithia rĩngĩ, na rĩu ndamũgeithia inyuothe harĩa mũndũ arĩ. Ĩtĩkĩrai ngeithi icio tondũ ngeithi nĩ cia Ngai, na nĩ atĩ nĩ Ngai ithuĩ tũngĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ, na tũtanagĩa na ũndũ ũngĩ o wothe, rekei twĩre Ngai nĩ wega. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndakũgoca na nĩ ndagũtĩa, nĩ ndambararia kĩgongona gĩothe kĩa matu-inĩ. Mũthamaki ũrĩ tha Jesu mwene, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire maũndũ manene. Kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte mĩtambo-inĩ ĩno, mũthamaki wa matu-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgitĩra na kũrĩithia na kũrũmbũiya o ũmwe witũ, o hamwe Ngai wa matu-inĩ, ona mĩtambo ĩno ũkamĩrũmbũiya na aruti a wĩra ayo othe, ona gwata mwene. Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgũkũgoca mũno, ona mwĩrore na mũthikĩrĩria wa MTN kũrĩa guothe arĩ. Ngai wa matu-inĩ, ona mũndũ ũtararorera na ndaraigua no nĩ wa bũrũri ũyũ, Ngai wa matu-inĩ na kana thĩ ĩmwe ihinda rĩrĩ, andũ aya othe mũthamaki nĩwe ũmagitĩrĩte. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Mũthamaki ũrĩ tha, twakũhoya kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Ngai wa matu-inĩ ũngĩkorwo ũgĩtuona, tũgakoragwo nĩ tũngĩka maũndũ marĩa mangĩgũkenia. Baba mwega, nĩ tũgũka mbere yaku na ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Na rĩu Ngai nĩ tuoka nĩgetha tũrehe kiugo gĩaku, kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio no teithio mũnene harĩ arĩa megũkĩigua, mũthamaki ona harĩ ithuĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaria. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, na nĩgetha tũkĩaria ciugo ciaku twarie ciugo cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Maũndũ mothe mũthamaki nĩ twakwĩhokera nĩ tondũ wĩ Ngai, na no ũtugi-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Amen. Nĩ ndĩroririo nĩ mũndũ ũmwe atĩ njoyaga guoko na igũrũ nĩ kĩrĩrĩa ngũhoya, na ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ njoyaga guoko na igũrũ tondũ nĩ nyendaga gũcerenda mbere ya Ngai. Rĩrĩa rĩothe ona ũngĩthiĩ wone mũndũ ona akorwo nĩ mũkora, ona angĩtũngana na thigari eragwo oe moko na igũrũ agacerenda, hĩndĩ ĩyo nĩ akoragwo akĩoneka wega biũ atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ etigĩirie, tondũ angĩhota gũikia guoko gwake mũhuko, no angĩikia guoko mũhuko ahota gũkũhe na kĩndũ. Ũguo rĩrĩa kuona ngĩhoya njoete guoko na igũrũ, ngoragwo ngĩcerenda he Ngai, na ndinauga atĩ nĩguo mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka, no niĩ ũguo nĩguo hũthĩrĩte na nĩguo nyendaga. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ etĩkĩra kũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, o ta ũrĩa we akũhete mwĩthikĩrĩria na mwĩroreri wa MTN TV, o ta ũrĩa we akũhete mũcirika witũ wa kanitha witũ wa AHGCC Kayole, ũrĩa ũtũmaga ngorwo ndĩ gũkũ. Na nĩ atĩ ndamũgeithia inyuothe, na andũ a Kayole nĩ harĩ andũ marangorire maranjĩra we ũgeithagio andũ a Kayole Junction. Ndamũgeithia Kayole kuma rũgongo nginya kĩanda. Ngai amũrathime, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ kũmenya ndĩramenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ twarĩ na ihinda iritũ ta kanitha, nĩ tondũ nĩ twakoretwo ndungata ya Ngai Archbishop witũ ahurũkĩtio nĩ Mwathani wĩra mũritũ, na rĩu gũgĩkorwo twakĩrĩ na mawĩra maingĩ. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩra ũcio wothe nĩ wacokire na thutha, na Ngai wa matu-inĩ nĩ atũhoreretie, na nĩ njũĩ no ahoreretie bamĩrĩ, na ngũmathaitha tu mathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra. Ũguo nĩguo tũtũire tũhunjagia atĩ ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga o ĩmwe ihinda rĩacio rĩakinya. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũcokia ngatho mũno, mbere ona njokerie MTN TV tondũ nĩ yaheire kanya gaka. Gũkũ nĩ gwatangathirwo mũno ũhoro wa gĩkuũ na mathiko ma Archbishop witũ, na no ngũcoka njokerie Ngai ngatho mũno wa toro wa matha Lydia Mackenzie, Bishop Stanley, nĩ amwe a timu ĩrĩa ya gũkũ ya kĩgoco gĩa kwarahũra arĩa metĩkĩrire kũndwara
nginya kuria mathiko-ini mari. Amukirai ngatho icio tondu niguo kwagiriire, na kanitha witu wothe hari uri no ngumucokeria ngatho tondu ndimuonanirie wendo munene na mukionania ati unyitaniri munene turi rungu rwa bishop witu Bishop Zakaria Kimani. Ngai amurathime. Riu ni undu ucio mahinda maya tuguthie na mbere nigetha tuigue kiugo kia Ngai, na nindamwirire muthenya ucio ati ndingiahotire kwaria maundu maingi hihi muno, ngimwira ati maundu macio twaragia ni tugoka kurikiriria uhoro wamo muthenya wa umuthi, na ni ati ningwirite maingi ati riria ngoretwo ndi haha no hote gugukinyira wi gwaku nyumba gukira uria ingi gukinyira ndi kuria kanitha-ini Kayole Junction. Ni undu ucio nigetha kiugo kia Jesu gikinyanire ati thiei thi yothe mugatume andu kana andu matuike arutwo akwa. Ni undu ucio riria wonaga tugigukinyira umuthi rucini ruo muthi ndi mutungatiri wa gatatu gukorwo haha, na ni tuguthie na mbere ni gugukorwo atungatiri aingi tondu turageria ki o gugukinyira we nigetha kiugo kia Ngai gituike uteithio hari. Twakorirwo tukiaria uhoro wa ibuku ria Mathayo 5 na twathomire muhari wa 9 tukiuga ati gukena ni andu aria ateithurani tondu magetagwo ariu a Ngai. Na riu umuthi ni uhoro ucio noguo ndienda tuthie naguo na mbere, ni tondu thino itu ina mathina maingi na andu ni marabatara gukorwo magiteithurwo ona meteithure o ene ni tondu andu ni manyitanite na mucukani. Ni undu ucio twathomire ibuku riu na ni twacokire tugithoma ibuku ria Thaburi 34 muhari wa 14 riria riugaga ati caragia thayo na ukauthingata. Ni tuonire ati thayo nduri hindi ungihota kwigira na thayo uige bengi ta uria andu manaiga mbeca bengi, kana uikarage naguo unyitete ta uria mundu aikaraga na kibandi. Thayo ni utharukaga, thayo ni weheraga, thayo ringi weheragira kuma kwi matu, thayo weheraga kuma kwi maitho, thayo weheraga kuma kwi maniuru, thayo weheraga kuma kwi meciria, thayo weheraga kuma kwi ngoro, thayo weheraga nginya ni undu wa maguru. Uguo tukiona atiriri thayo ndungihota kuucaria uikare naguo, ni undu urendwo uikare ugikaga o muthenya ona tariu nie noguo ndiracaria. Mwathani arogocwo. Na tugikiona ibuku ria Johana 14 muhari wa 27 Yesu agitwariria kiuga ati thayo wakwa niguo ndamutigira. Ni kuri thayo na akiaria muno kiuga ati thayo wakwa nduhana ta thayo uria uheanagwo ni andu a guku thi, tondu guku thi ni kuri thayo uheanagwo no ni uria tungiuga ni temporary, ni thayo uria wa ihinda inyinyi, thayo uria uthiraga no wa Jesu nduthiraga. Ni undu ucio uhoro ucio niguo ndirenda tuthie naguo na mbere umuthi, na tondu topic no yo yate gukena ni aria macaragia kana aria mathingataga thayo, ni aria mathingataga thayo tondu magetagwo ariu a Ngai. Riu hau kindu kiria nguongerera no ati Ngai ni arenda we utuike murori wa muru na mwari wa thoguo. Ngai ni arenda utuike be your brother's keeper, ukorwo we wi murori wa mundu ucio ungi. Hindi ria wona atari na thayo ri ungimuteithia atia? Hindi ria nake ona utari na thayo ri angiguteithia atia? Ni undu ucio ni gwitikiria my brother atuthomere ibuku ria kiambiriria 4 na ibuku riri rigukorwo rikiaria uhoro wa mundu wetagwo Adamu na mutumia wake na ciana ciao igiri maciarire. Mwana umwe wetagwo Kaini na uria ungi wetagwo Habili. Marikia guciara ciana ici ciambiriria kuneneha, Ngai ni aciariirie kana Ngai ni atumanire agikorwo ni akwenda kurutirwo igongona. Mwathani arogocwo. Na rio igongona riri ugire ni akwenda kurutirwo, ciana ici ciere nicio cierirwo irute. Na ni ati maandiko ni matwiraga wega mundu ugwetwo Kaini ari murimi nake mundu ugwetwo Habili ari muriithi. Ni undu ucio mundu akiruta igongona atonyire o hari wira uria arutaga. O toguo riu ndirakwariria ndi TV-ini ya MTN TV, ndiraithi njiguike television-ini ngiona emwe tondu guku ni kuo ndi na ni kuo Ngai atugiritie nigetha twaragie kiugo giake. Uguo o mundu atonyire wira-ini uria arutaga nigetha one kindu gia kurutira Jehova igongona. Na maandiko ni matwirite wega ati mundu ugwitwo Kaini aruta igongona riake ria mboga na indo iria ciothe arutire, Ngai ni aregire igongona riu. Nake Habili agithia kinyita ng'ondu imwe yake ya irigithathi ria ng'ondu yake, nake akirutira Jehova igongona riu, na Ngai ni etikirire igongona riu. To riu ndaguthomera kuma muhari wa mbere nginya wa 4 nigetha mututhomeri atuthomere kuma muhari wa 5. Ngai tuthome ibuku ria Muhunjia. No riri ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake, nake Kaini agicinwo ni marakara agituka githithi. Nake Jehova akiuria Kaini atiri, warakara niki na ningi watuka githithi niki? Ithe ungika wega ndungitikirwo o nawe?
no ningĩ gũkũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ, wĩhia ũkuoheria o mũromo-inĩ, nakuo kwĩrirĩria kwaguo nĩ gũkũrorete, no rĩrĩ we no nginya ũũhotage. Nake Kaini akĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio, na rĩrĩ gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũgũnda Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ndauga maandĩko macio mathomwo na mathomwo na ũraihu, nĩgetha ũmenye atĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ maũndũ etĩkagĩra na nĩ kũrĩ maũndũ aregaga. Haha nĩ andũ erĩ na nĩ a nyina ũmwe, no ũyũ ũmwe gwĩtwo Kaini nĩwe mũkũrũ na Habili nake nĩwe mũnyinyi. Na rĩu nĩ maruta igongona. Mũhari wa gatano akiuga atĩ nake Jehova akĩrega igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Nake ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ warakaria Habili mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kaini mũno, akĩrakara mũno rĩrĩa igongona rĩake rĩaregirwo. Nake Jehova akĩmũthoma, akĩmũrora ũguo, akĩmũthoma mũikarĩre wake na mwĩcirĩrie wake na ũrĩa aikara, agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ũrakare? Warakara nĩkĩ? Kaini warakara nĩkĩ? Kinya watuka gĩthithi. Andũ aingĩ ihinda rĩrĩ marakara matukaga gĩthithi ona makagĩa mĩgũtha, ũkona mũndũ nĩ agĩa mĩgũtha thithi wake. Jehova akĩmenya atĩ Kaini nĩ arakara, na nake gũkorwo atĩrĩrĩ, Ngai akĩmũgĩthiĩ na mbere akĩmwĩra, ũngĩka wega rĩ, githĩ onawe to ũgĩtĩkĩrĩke, no ũngĩka gũgĩka ũru rĩ, ũru ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ, nakuo kwĩrirĩria kwaguo nĩ gũkũrorete, no rĩrĩ we no nginya ũhotage ũru. Mwathani Jesu arogocwo. Ũguo Ngai nĩ aratũruta ũhoro mũnene mũno, tondũ ona ũmũthĩ nĩ tũrĩ o ciana cia andũ erĩ, tondũ nĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rwa Kaini na nĩ kũrĩ na rũciaro rwa mũndũ ũgwĩtwo Habili. Andũ aya erĩ maruta magongona mao, rĩrĩ rĩetĩkĩrĩkire, rĩarutirwo na ngoro ĩyendeire, mũndũ wĩyendeire na ma, mũndũ ũreka ũndũ na kwenda. Mwathani arogocwo. Ngai agathoma ngoro ĩyo, akona atĩ ti-itherũ Habili aruta igongona na ngoro njega, no Kaini aruta igongona na ngoro na njĩra ĩtarĩ njega. Hatiandĩkĩtwo, ndirenda gũgũthomera ngwĩre nĩ handĩkĩtwo, hatiandĩkĩtwo nĩkĩ gĩatũmire Ngai arege igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Na andũ aingĩ nĩ macaragĩrĩria, ũyũ akoiga hihi nĩ tondũ arutire indo cia mũgũnda, ũrĩa ũngĩ akoiga hihi nĩ tondũ nake ũyũ ũngĩ arutire ndũrũme kana akĩruta kĩndũ gĩgũita thakame. Ũhoro ũcio ndikwenda gũkwĩra nĩguo anja, nĩ tondũ indo icio cia mũgũnda ikũraga tĩri-inĩ, nayo ndũrũme kana mbũri kana mahiũ macio marutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũcio warutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Habili, naguo ũrĩaga o nyeki o ĩyo. Ũguo kĩu ti kĩo gĩtũmi, no Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, warakara nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Warakara nĩkĩ na watuka gĩthithi? Nĩ tondũ Ngai athomaga ngoro, na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 9 na wa 10, riugaga atĩ ngoro ya mũndũ nĩyo kĩĩga kĩrĩa kĩhenanagia mũno, na Jehova we wiki nĩwe ũhotaga gũthoma ũhoro wa ngoro cia andũ, agakĩmenya ũrathugunda atĩa, agathoma meciria maku, agathoma ngoro yaku, akamenya ũrĩa ũreciria. Nĩ ũndũ ũcio akĩona atĩ Habili nĩ aruta igongona na njĩra njega, na akĩona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ aruta igongona na rĩtinetĩkĩrĩka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa, mũhari wa 7 ũroiga atĩrĩrĩ, githĩ ũngĩgĩka wega ndũngĩtĩkĩrwo o nawe, no ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ, wĩhia ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrata wakwa kũrĩa guothe ũrĩ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, ũru ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩka wega nawe ũgetĩkĩrĩka, na warega rĩ, ũru ũgakuoheria mũromo-inĩ. Andũ mahota gwĩciria ndĩraria ũhoro wa mũromo wa kũrĩa ũikaraga, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũromo wa ngoro, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũromo wa meciria, atĩ ũru hĩndĩ ĩyo wĩkĩte ũru
ũru ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ wa meciria maku. Hĩndĩ ĩyo wĩkĩte ũru, ũru ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ wa kanua gaku. Ũru ũrĩkuohagĩria o mũromo-inĩ wa gũtũ gwaku. Nĩ tondũ nĩ ũrendwo ũigue kiugo kũmenyeke ũrĩa ũgũcokia. No hakĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai agĩkĩrĩkia kana kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria, no rĩrĩ we no nginya ũhotage. Na kĩrĩa gĩtũremete nginya haha tũrĩ nĩ atĩ andũ nĩ maremetwo nĩ kũhota ũru. Ũru wa moheria mũromo-inĩ nĩ maremagwo nĩ kũũhota, makarakara na magatuka gĩthithi makahana kairi, magagĩteng'era magathiĩ gwĩka ũru. No nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũhota ũru, o hĩndĩ ĩyo woka tũhote kũũhota, ithuĩ no tũkorwo tũrĩ andũ a gũcokia thayũ. Nĩ tondũ tũrageria kũrora kĩrĩa gĩtũmaga thayũ wage gũkũ thĩ. Tondũ nĩ twathomerwo maandĩko na twerwo atĩrĩrĩ, Habili acokire akĩhenererio kana agĩtwo nĩ mũrũ wa nyina, magĩikũrũka mũgũnda. No tondũ ũrĩa nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria kana nĩ kũhota ũru, akĩũraga mũrũ wa nyina. Mwathani Jesu arogocwo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thayũ we nĩwe ũngĩhota gũcokia thayũ. Wĩ mũthuri gwaku kwagĩa thĩna nĩwe ũngĩhota gũcokia thayũ. Nĩ tondũ ũru ũngĩũkĩra he mũtumia ũkuohie mũrango-inĩ, we nĩ ũkũhota kũhota thayũ ũcio, nĩ ũkũhota kũhota ũru ũcio, nĩ tondũ we ũru ũcio wa gũkora nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa ũgũcokia. Ũguo no taguo nawe mũtumia, ũguo no taguo nawe mũndũ wothe harĩa arĩ, mũruti wa wĩra, gĩtonga, ũru woka umĩte kũrĩ aruti a wĩra, ũkuoheirie mũromo-inĩ, ũkahota kũmenya ũrĩa ũngĩka. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya no mareme, tondũ tũrerwo tũgũtuĩka andũ arĩa macokagia thayũ, megũtuĩka ciana cia Ngai. Na nĩ tũĩ atĩ mwana wa Ngai ũrĩa ũciarĩtwo na akeyonania no ũmwe, na nĩwe Jesu, na nĩwe brother itũ ũrĩa mũkũrũ. Ũguo ithuĩ tũgĩtuĩka sons and daughters cia Ngai, twĩna ũrĩa mũkũrũ na nĩwe tũrarora, na nĩwe mwene thayũ, na nĩwe kĩhumo gĩa thayũ. Na tondũ ona Gĩkũyũ gitũ kiugaga atĩ kahĩĩ gakũrũ na ithe no tondũ ũmwe, Jesu na Ngai nĩ tondũ ũmwe. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩgĩtũkia Jesu tondũ nĩwe mũrũ wa ithe witũ ũrĩa mũkũrũ, nĩ atĩ ithuĩ no tũhote gwĩkĩra thĩ ĩno thayũ. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũka TV-inĩ ĩno rĩ, na nĩ ndĩrahoya Ngai anjige kuo rĩ, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkahota gũgũkinyĩra, ũgatigaga gũthiĩ gũcaria thayũ kũrĩa ũtangĩoneka, ũgatigaga gũthiĩ gwetha maũndũ kũrĩa matangĩoneka, tondũ rwĩragwo atĩ rũtithamaga mũkaro. Harĩa maũndũ mathamĩte mũkaro-inĩ rĩ, tũmacokie mũkaro na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ no tũhote gũcokia thayũ, o mũndũ wothe no ahote gũcokia thayũ kũringana na ũru wa muoheria mũromo-inĩ ũrĩa ekaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩwe ũgĩthuthuragia ngoro, na nĩ athuthuririe ya Kaini na akĩona atĩ nĩ arakara na nĩ atuka gĩthithi. Mũhari wa kenda ũrakiuga atĩrĩrĩ, Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, eha mũrũ wa nyũkwa Habili. Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Ndĩrenda wone maheni, ũhinga, maũndũ marĩa mothe matũmaga ũru woherie mũndũ mũrango-inĩ, Ngai nĩ arahota kuona mũno. Ngai ndangĩheneka. Ona rĩrĩa aroria eha mũrũ wa nyũkwa, no aramenya atĩ Kaini nĩ oraganire, no aramwĩra atĩrĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ, ningĩ rĩu niĩ ũrakĩnjũria karĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Na rĩu haha nĩho tũrĩ, thĩ itũ hau nĩho ĩrĩ ũmũthĩ. Nĩ ũkuona mũndũ agĩkwo kaũndũ, no we ũgathondeka ndũrĩ mũmenyereri wake. Niĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũmenyereri waku, tondũ nĩ ndĩrenda gũgũithagia marakara, nĩ ndĩrenda ũtĩkage time ũkagĩa na ihinda rĩa gwĩciria mũndũ ũcio iga ũguo nĩkĩ, nĩ atĩa ingĩka njokie thayũ, tondũ mathĩna nĩ maingĩ na maũru nĩ maingĩ marĩa marehetwo nĩ caitani. Mũhari wa 10 ũgakiuga atĩ Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo, akĩũria mũndũ gwĩtwo Kaini atĩrĩ, nĩ atĩa weka, tondũ thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ. Mwathani arogocwo. Wahota gwĩciria atĩ hihi rĩrĩa ũragĩte mũndũ nĩ hĩndĩ weteithia mũno tondũ ndũrĩmuonaga, no ndĩrenda ũthome ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ, thakame ya Habili ĩrakaya ĩ tĩri-inĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Nake Ngai akaigua kĩrĩro gĩa thakame, nĩ tondũ nĩ ya mũndũ mũthingu, nĩ ya mũndũ mũmwĩtigĩri, nĩ ya mũndũ wĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũmũthĩ thĩ itũ ĩna mathĩna maingĩ, nĩ yagĩte thayũ na njĩra nene,
na tondu Jesu nĩoĩ atĩ thĩ ĩno nĩyagĩte thayũ, nĩkĩo aroiga atĩ tũtuĩke andũ a gũcaragia thayũ na tũũthingatage, tũtuĩke andũ a kwĩranagĩra thayũ na twĩranage maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kwĩna ũhinya gũkũ thĩ, kwĩna ũnũhi na ũthũkangia wa andũ na nginya ũragani, na rĩu maũndũ macio mathiĩ na mbere marehaga ungumania na ũtunyani na wagarari wa watho. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhinya atĩ mũndũ arenda kũhũthĩra hinya ũrĩa enaguo nĩgetha eke ũndũ kana athũkie mũndũ nĩegũgũtunya kĩea gĩaku tondũ ena hinya wa gũgwĩka ũguo, no nĩ atĩrĩrĩ, ũhinya ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kwagĩrĩra. Kũrĩ na mbara kana ngucanio, nacio ngucanio icio irehaga manegene na maũndũ maingĩ magathũka, mĩciĩ na ndigano ikoneka, ciana ikarumwo. Ciana ũmũthĩ ciyũrĩte mĩciĩ ya ciana kũrĩa children's home, no biũ nĩ kũrĩ mũtumia ũĩ atĩ nĩwe waciarire kana kau, ona nĩahĩtũkagĩra hau na agakona, no tondũ gũtirĩ thayũ ndangĩhota kwĩyumĩria athiagĩre kana kau atei. Maũndũ macio makaingĩha, ciana igatiganĩrio na gũkagĩa na thĩna. Rĩu ningĩ gwagĩcoka gũkagĩa na gũtukanĩrwo, andũ magatukanĩrwo, mũndũ agakorwo ndamenyaga wega na ndamenyaga ũru, nĩ tondũ nĩ mũtukanĩre. Thayũ ũkaga. No kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thayũ ũraga, na hĩndĩ ĩyo watukanĩrwo andũ magaga mwĩhoko, iroto ciao igakua, andũ makaingĩrĩrwo ũnyui wa njohi na ũndũ wothe wa ũrĩu, maũndũ macio magathũka, ona gũkagĩa na ikuũ cia tene nĩ tondũ wa kiugo kwaga thayũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya makoraga gĩtonga, magakora mũthĩni, magakora mũndũ ũikara bũrũri Afrika na gũkũ rũgongo, na magakora ũraikara na gũkũ kĩanda, magakora mũthũngũ na magakora mũndũ mũirũ. No nĩ atĩrĩrĩ, harĩ Jesu hena maũndũ mothe. Nĩ ũndũ ũcio ibuku rĩa Filipi, na nĩrĩo tũkũrĩkia narĩo, nĩ ngũthoma rĩroiga atĩrĩrĩ, tigagai Filipi 4:6, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ atĩ haha nĩ tũrerĩrwo thayũ, na maũndũ macio no mo ngũkwĩra ũmũthĩ atĩ ũtige gwĩtanga maũndũ marĩa maragũthĩnia rĩ, ũgatiga gwĩtanga ũkamenyithagia Ngai. Ndĩrenda ũnyite atĩ ũndũ wa mbere ndĩrenda wĩke nĩ ũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa magũthĩnagia, nĩgetha thayũ ũcio waku ũkwagĩire ũgũcokerere, ũkamũmenyithia maũndũ marĩa wendaga. Rĩu ningĩ ũgacoka ũkahoya Ngai, na rĩu ningĩ ũkamũthaithaga. Hena kũhoya na harĩ na gũthaitha, maũndũ maya makorwo nĩ maratwarana hamwe na gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani Jesu arogocwo. Maũndũ macio wathiĩ na mbere na kũmeka, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, naguo thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, kana nĩ mũrĩikaraga mũrĩ agima maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu, ũrĩa arĩwe mũtũrio wa thayũ na ũrĩa arĩwe mũriũ wa Ngai ũrĩa mũkũrũ, ithuĩ tũgĩcoka gũka. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndĩna mathĩna makwa, na noguo ingĩka nĩ kũmenyithia Ngai na kũmũthaitha, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrathaitha Ngai etĩkĩre ngahotaga gũkorwo nĩ kũhunjia thĩinĩ wa television kwa ihinda iraya, nĩgetha ngahotaga gũgũkinyĩra ngũteithie. No njage gũkwĩraga o hĩndĩ ciothe nĩ ũkũrathimwo, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, cokerera maũndũ marĩa ũtete, tiga marakara na mang'ũrĩka, tondũ weka ũguo ũhana Kaini. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ũndũ wa kiugo gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ kĩrĩa watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa Kristo watwĩrire atĩ gũkena no mũndũ ũrĩa ũrĩthingatanaga na thayũ, tondũ ũcio arĩtagwo mũrũ wa Ngai. Nĩ twĩrirĩirie mũno mũthamaki wa matu-inĩ gwĩtanagio nawe Kristo, tondũ we nĩwe mũkũrũ harĩ ciana cia Ngai. Na mũthamaki wa muoyo, ona ithuĩ tweka ũrĩa wendaga, ona ithuĩ tũgũtuĩka ciana icio na ũndũ wa gũthambio na thakame ĩyo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa MTN, mũthamaki wa muoyo, ũrĩa waigua kiugo gĩkĩ na nĩagĩte thayũ, mũthamaki wa matu-inĩ ũcio ũkoragwo ihũrĩtwo nĩ marakara, ũcio ũkoragwo ihũrĩtwo nĩ mang'ũrĩka, ũcio ũkoragwo ihũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa matũmaga thayũ wage, ĩtĩkĩra kũmũcokeria thayũ nĩ ndagũthaitha. Tondũ thayũ wagĩte mĩciĩ, thayũ kaga mawĩra-inĩ, thayũ kaga bũrũri-inĩ, thayũ kaga ũtongoria-inĩ, no nĩ thengio mũthamaki, nĩ tũgũgũthaitha na nĩ tũgũkũhoya na nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũgũkũmenyithia atĩ maũndũ macio mothe we Ngai wĩna hinya wa gũtũcokeria, na nĩgetha na ithuĩ twĩgĩre na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ, thayũ, thayũ nĩguo ndahoera mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa MTN TV, o ũndũ ũmwe na mũikari wa bũrũri ũyũ ona nja ya bũrũri, na no ũtugi-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Thengio mũno
riu ni tondu ni twakinya kiugo kia Ngai hau na no ngwenda gukimwira ati kanitha witu wa AHCC uri o haria Kayole Junction thutha wa petrol station ya Waititu na he wabici ya cigo yandikitwo Komaroko Youth Chief's Office ni ukuona kundu kuirigitwo na ihiga na gugekorwo kwina hama cia white kuu nikuo tuthomaga na Ngai akimurathime na mwike wega na ni njui rucio no tugakorwo na inyu mahinda ma rucini ni tondu wa mwihoko wa kiugo. Ngai amurathime na mwike wega. Yele une iwe tole na bendera